Itũra-inĩ rĩa Gacarage Kandara Murang'a ni muciĩ wa Jennifer Wanjiku. Hema nĩ nyambe no itireitĩkana Acakai. Ũũ nĩ ona thengia wa atĩ mwene muciĩ ũyũ Philip Muraya nĩ akuĩte. Acakai nĩ manogire gũka kuona atĩ Muraya akuire makĩria ma mweri ũmwe mũthiru, no mwĩrĩ wake ndũrĩ ũrarekererio nĩ thibitarĩ ya Nairobi Women's, gũgĩtuĩka atĩ famĩlĩ ĩno ĩna mbiru ya makĩria ma mirioni 1.4. Twageririe matunage mwĩrĩ ũcio tũthike rũũ na nĩ tuonete wakiri mathimekanĩre agreement tũkue mwĩrĩ na tũmarĩhe thirĩ ũcio wake thutha-inĩ na nĩ maregire. Rĩu tũikarĩte tuo na mathĩna maingĩ, twĩkĩte harambĩ na mbeca itirĩ hĩndĩ ciganĩte, twĩkĩte harambĩ igĩrĩ na itiganaga. Tũikarĩte oro ũguo tũrĩ andũ atukanĩre tũtekũmenya ũiru kana werũ. Mathĩna ma Muraya maratuĩka mambĩrĩirie rĩrĩa agĩire na mũtino wa nduthi. Mbica ya x-ray ya kĩongo yonanirie atĩ Muraya arĩ na nguraro thĩinĩ wa kĩongo kumana na mũtino ũcio. Ndagĩtarĩ athoma riboti agĩtwĩra arĩ na clot mũtwe na nĩwe ihinyĩrĩte brains, ĩgatũma baba witũ akorwo arĩ unconscious kana atekwĩigua. Thibitarĩ wa St Mathias Mulumba nĩ watarire famĩlĩ ĩno gũtwara ithe wao thibitarĩ na ũtungata wa ICU, na thutha wa gwetha magĩtĩmĩra thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's, kũrĩa famĩlĩ ĩno ĩrauga ithe wao ndamũkĩrire ũrigiti o wothe wa kĩongo. Tũgĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ, guoko kũrĩa kũinĩkĩte nĩkuo twakorire marathondeka, tondũ twakorire despite nĩ twamanete scan ya mũtwe ĩrĩa twaumĩte nayo Thika. Twakinya mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ kũmũvisit tũgĩkora mohorete guoko, magakũhũra x-ray, magakuohora na makoha bandage ĩngĩ. Igeria rĩao rĩa kũmũthamĩria thibitarĩ-inĩ ĩngĩ marauga rĩahotomirio nĩ thibitarĩ ũyũ. Na ũguo thutha wa kĩrĩa marauga nĩ kũhiũrio haha na harĩa, ithe wao agĩkua kũrĩ tarĩki 7 mweri wa ĩna, na kinyagia rĩu ndarĩ arathikwo, kinyagia makĩria ma ciringi mirioni 1 irĩhwo. Rĩu nĩ kuga arigitani thikũ ici matirĩ na tha na muoyo wa mũndũ. Niĩ ndonire bata wao tarĩ wa mbeca, tondũ rĩu mũthuri ũcio wakwa thĩna ũrĩa naguo warĩ wa mũtwe na ndanaima arutĩtwo mũtwe, thĩna ũcio warĩ mũtwe. Na ĩno toyo famĩlĩ ĩrĩa ĩracakaya, gũgĩtuĩka ningĩ famĩlĩ ya Patrick Kori Kinuthia ndĩrĩ yaheo mwĩrĩ wa ithe mweri ũmwe kuma Kori akua. Nĩ thutha wa kũgathĩkĩrwo mbirũ ya ciringi mirioni 5.5 thibitarĩ-inĩ o ĩyo ya Nairobi Women's. Famĩlĩ gũkinyĩria rĩu ĩhotete kũrĩha ciringi o mirioni 2.8. Thibitarĩ ĩramenda marĩhe ciothe kana matigie thirĩ wa mirioni 1 nĩguo maheo mwĩrĩ. Ica ikuhĩ igoti inene rĩa Nairobi nĩ rĩrĩga gwatha thibitarĩ ũyũ kũrĩha mwana ũmwe ciringi mirioni 54 kumana na mahĩtia mayo mwana ũyũ agĩciarwo, mahĩtia marĩa macũngĩrĩirie anyitwo nĩ thĩna wa cerebral palsy. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na thibitarĩ rĩtinakinyanĩra, thibitarĩ ũyũ kiuga no waririe na nyũmba ya Muraya, bodi ya mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ kana igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.